Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Ndaragwa, na mahinga maya nĩ kĩonereria kĩa ũmũ wa tĩri wa gũkũ, na atĩ ndũngĩagĩrĩra harĩ ũkũria wa mĩmera mĩingĩ ũtigĩre mĩnini ĩngĩhota gwĩtiria riũa. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũrageria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa waru, no thĩna mũnene arĩ wagi wa maĩ. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga ũndũ ũyũ ũtũmĩte mahatĩrĩrĩke na njĩra nene. Ithuĩ tũngĩona maĩ nĩkĩo ũrona tũrerutanĩria nginya kũrĩma waru ta ici. Twarĩma waru rĩ, tukona andũ a gũtũteithĩrĩria gũtũrehera mbegũ, magatũteithĩrĩria biũ, tukatha mĩgũnda ya kũhanda mbegũ icio na tukahanda na ũbacĩrĩru ũrĩa matũthomithĩtie. No after twahanda waru ici gũkara riũa, kwara riũa tũtirĩ na maĩ, tũkiuga ati nĩ tũkũhingũrĩra tuoe waru iria citũ maĩ, waru citũ ikoma, tukorwo nĩ mbeũ ĩrĩa tũrahetwo na tukerwo nginya nĩ maciaro marĩa tũrerĩgĩrĩire kũgetha. Aikari gũkũ maroiga makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ma mũtũrĩre, amu maĩ marĩa monekaga nĩ ma mĩtaro na makoragwo marĩ o kũraihu na mĩciĩ yao. Na nĩ twainamĩrĩire nginya tũtakinyĩtie mĩaka. Nĩ maĩ tondũ tũragerana gũkũ mũkuri. Gũkũ gũtirĩ maĩ, thĩna ũrĩa mũnene nĩ maĩ. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko nĩ thĩna ũngĩ ũkoragwo makũrĩire maitho. Ndeto ĩrĩa imekĩraga kĩeho na makĩria kuona matirĩ na wĩki ũngĩ. Twanyua maĩ maya rĩ, nĩ matũcũngagĩrĩria gũkorwo na mĩrimũ thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Mĩrimũ rĩngĩ mĩrimũ ya gũturwo nĩ nda, diarrhea, typhoid. Ataaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi maroiga matũũra maya ma Nyandarua ya rũgongo no makorwo na bũthi mũnene wa magetha, kuona makoretwo magĩthiũrũrũka magĩthomithagia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi wa waru nĩguo kũhũra njeki mĩtũrĩre yao. Tumewa train kuhusu kulima viazi vizuri, na tukiangalia weather ya huku juu imekauka sana, inabidi tuna emphasize more on conservation agriculture, whereby hata kama mvua imenyesha kidogo, at least mkulima ataweza kupata faida out of ukulima wenye amefanya. Gĩthomo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmateithia na njĩra nene, kuona ona thengia wa wagi wa maĩ no makoretwo makĩongerera tani cia waru iria marutaga mĩgũnda-inĩ yao, makiuga korwo maĩ no moneke kwa ũingĩ no mateithĩke makĩria. Na ndio ninaomba kama ni serikali hapa kwetu sasa, sisi tumekuwa wakulima wa viazi. Hata kama ni factory tukipewa tunaweza. Granaries za kuweka, stores za kuweka viazi tunaweza. Kwa sababu sasa ukulima umeingia kwetu, tumefunzwa, hata sasa tunaweza kutoa kama lori moja, lori 3, lori 4. Rĩu nĩ mahoete thirikari ya Nyandarua na atongoria a Nyandarua metĩkĩre kũmenjera ithima cia maĩ nĩguo kũmaninĩra mathĩna maya. Rĩu ithuĩ tũngĩũria thirikari itũ ya Kĩmemia ĩtũrore na ritho rĩa tha, o ta ũrĩa tũrona kũrĩa kũngĩ gũgĩkwa maũndũ mega, tukona maũndũ mathaka magĩkwo kũrĩa kũngĩ nĩ twĩonagĩra TV-inĩ. Ona ithuĩ no twĩrirĩrie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũthĩga, nĩ twanĩte ta tũriganĩirwo biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.